nduka ya tear gas Kenya ikoragwa ona ithuĩ tũkĩgũre tũikarage nacio nyũmba gũtirĩ nduka ta ĩyo. Tear gas, bullets, indo ciothe cia security nĩ indo cigũragwo just by government. Hatirĩ mũndũ Mũkenya angĩkorwo na tear gas nyũmba gwake, na angĩkorwo nayo tondũ rĩngĩ nĩ athire a corrupt police officer na gũtirĩ tear gas ĩngiuma thito ĩtarĩ na record ĩheirwo kũngĩkorwo na tear gas ĩ moko-inĩ ma raia nĩ kuga no ũmĩ trace back. Yes. Thito no oimire aheirwo ciahũthĩrirwo cigana no hau ti honde. Acha thirikari ĩna ũhoti wa kũmenya Jeff ena tear gas ĩmũnyite. No thirikari ndĩngĩtwĩra tear gas ciĩna andũ twĩke atĩa? na ti thirikari nĩyo rĩu wagĩrĩirwo ũmenye Jeff ena tear gas na Jeff ena goons ũmũnyite ũmũtware igoti-inĩ a processwo oho. Tũtingĩkĩnyita andũ manyitagwo nĩ thirikari. Koguo ĩyo ndĩrona defeatist statement ũngĩnjũria na ti njega ĩkiuma kwĩ ministry ya interior tondũ rĩu nĩ ambia kwĩra andũ you are on your own na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta citizen merĩtwo you are on your own tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndigũgweterera ũngitĩre I arm myself nĩguo mĩkore ngĩũka menye rĩu ndingĩhũra thimũ borithi reke ndiru nayo twarora naku. Koguo ndeciria o harĩa ngumĩte reke thirikari ĩtige ku accuse reke thirikari take action. Akorwo minister nĩ ũyũ arĩa mena tear gas na arĩa mena goons na opposition nĩ adiru nao nĩ atige kũmathaitha. No ihoya rĩakwa nĩ atĩ hatirĩ wanda na wa mũgongo. Akorwo goons ciĩ mwena wa thirikari onacio nĩ cinyitwo. Akorwo ciĩ mwena wa opposition take action. No rĩu mĩario ĩrĩa ĩrario kuma ministry ĩyo ya gũtũhe desperation gũtwĩra you are on your own. Ithuĩ tũtiũĩ tear gas cina ona tũtiũĩ mĩcinga ĩna ona tũtiũĩ goons nĩa you are on your own. Mwatũtiga twĩ handũ horu biũ. Niĩ ihoya rĩakwa nĩ ministry yambie kũhe andũ confidence atĩ government is fully in charge of security. Na gwakuja tondũ ndĩramenya wĩ mũthuri kũngĩambia kũhũrwo mĩrango igĩre rungu rwa gĩtanda wĩragĩre ciana kũu mũrore nĩ waci erage mamarora ogoro itarĩ kũu ciana icio waciroria kũ no wacitiga handũ horu mũno nĩ ũndũ we sign of authority nĩ waigua kwahũrwo mũrango ũgathiĩ ũkahinga na gĩthũri mũrango rĩu ciana nĩ ciona kweri kũndũ gũkũ kwĩna mwene na ũguo nĩguo twagĩrĩirwo tũ restore Shesheni hakuhĩ nawe.